Wewe urathikiriria wi Mugikuyu no ciana ciaku itio Gikuyu wathie mbirira-ini wathie kaburi-ini ri ugatutigira ki gacoka Gikuyu ngarute mburi cia kiama thayo njitagwo Karanja wa Mwangi mwithirando wa mbare ya Mururia mwihwa wa Angui a mbare ya Mwenda na marika maria makuraga thi kana mawathani ndwari karia mainanga ciaro ni Mwangi ndi muthuri wa kiama ndungata ya kiama andu othe kiama na ciama iria ingi ciothe koragwo no horo wa athuri na tikire mwanjeri na muramati wa kireke unduire witu ni njui mwaka uyu tutiaritie kuma Januari. Ino ni video yakwa ya mbere ndamea mweri wena tondu ndina maundu ngoretwo ndina maritu muno ngiciria maria matumite korwo hihi ngiaga mahinda na agakorwo nyitanite hana haria no ndakiuga ndimwaririe guku thiini wa channel ino ya YouTube ya Gikuyu Academy. Ndio turete 13 woya mundu subscribe na like na share na mundu uri ungi nigetha channel iyo thie kurite. Nie ngwenda kwaria maundu manini muno, maundu maria mandakaritie na ngoro yakwa ikaigua kieha tondu kia kira ndina kio kiumanite na maundu manini muno maria mahuthagio muno thiini wa society ya Mugikuyu na maria itoe haria tukaimirira tondu mbara iria ikuo ni nditu muno. No kiriro giakwa muno ni ciana ni irora, ciana ni ciagire uithe, ngarari ya mundu mukana mundurume ni cirehire thina Gikuyu-ini. Mundu mukana ni athomire githomo giki girathomwo kia mabuku na kia ndini, andikwo wira na agia mbeca, aigarume takataka ni giko waria mamuciarire ciana, nake mundurume ni anyuire njohi ni agire akangi ni atuikire weak. Mundurume utangihota gwatha mucii ni atuikire mundurume ucio ni ahutha. Riu ri gatagati ka mutumia kuga ndekwenda muthuri nake muthuri kuga ndekwenda mutumia ri ni amarathira ni ciana. Tukinyete handu kirira kia irua kirahero na githweri niki tondu atumia aya ri na athuri ri ke tuteng'ire ni mbia tugitikira ciana arutia wira matamatigira arutia wira turacoka kwa ciana icio Gikuyu kana githweri. Gikuyu mario githweri na githungu undu cio akirehe thina muno tondu mwana basic language instructions ya mwana uyu nuko ruthiomi rwa nyina no tutinda tukinegena guku muthuri wa kanitha watiro tuhunjire uko na Gikuyu muthuri wa kiama na gatuhe horo wa Gikuyu gatuhe horo wa kirira no ciana ciaku itue kwaria Gikuyu turateithia na ki turagunĩkana atia tondu we tukwaria haha turi Gikuyu we urathikiriria wi Mugikuyu no ciana ciaku itue Gikuyu wathie mbirira-ini wathie kaburi-ini ri ugatutigira ki tungitira ki ni mwitio uriku tugikorwo twi naguo tiga giconoko na kunyararwo ni ngomi citu amu tutiga ciana citoi kwaria Gikuyu. So tige horo wa kanua ni kakwa kaingi muno gatagati-ini ni nyonete undu ucio kwaria ndu maragia muno no mundu acoka gwake nyumba ndekaga uria arauga tombetie kwa academy undu aciana icio citoi kwaria Gikuyu mutu nenge tuthomithie kwaria Gikuyu tondu we ni ugukura ni uguthie andu angi maturata matagakua. It's a very sad story tondu ciana citaragia Gikuyu ri ni ciatuikire riu teenagers ni matuikire young adults twina family ya andu Agikuyu Kamau na Njeri matoi kwaria Gikuyu maciarite Wanjiru atoi kwaria Gikuyu aya ria magakua na cucu ria agakua wa ciana ici Gikuyu ni gathira muci ucio. What is that? So jamani atumia turambiriria kana movement ni atumia turambiriria tutirameambiriria tondu ni kwega turambia tondu ti kwega tondu mwana agerio Gikuyu ni nyina ni akamenya Gikuyu. Nyina wa mwana angiakorera mwana Gikuyu Gikuyu kiu ndagakimenya. Uthia mall-ini ugathie mukawa ugathie kirabu ugathie ku ukona muciari rahe mwana instructions, basic instructions na githungu kana githweri tiga kunyua mai and we pride in it out of pride ginyokoria mena ni athire ku tuna pride nene muno hinde ciana citu kumenya githweri na githungu na itikumenya Gikuyu no gakena ukenga magego ta mundu mugi na wi mukigu gathira urogirwo nika akondo kole mumone ire ne wewe ugeria mwana githweri na Gikuyu na githungu na githungu ndakamenya Gikuyu oneka foge akuire
utigire mwana ucio Muikuyu ngiakirere na akimuonie ruthiomi tondu riu ri aikomande kumenya Gikuyu ri mwana uyu ni muthungu muiru. What are we doing as a society? Watiga ki ndina andu agima maroka gwakwa ofisi turastrago kwaria Gikuyu ngoria cowe hariku nyina hariku mundu ucio ndoi ona ndi undu angikimenya marua maya gutiri undu mwana angimenya ona ndungota kumutairia horo wa irua na Gikuyu. Tarigwa moitu turaria Gikuyu gikio muthiri kira giki turaria tutiari nakio no tondu twatigiirwo Gikuyu ni aciari ntuhotete kwenjera tukagia na kirira ciana icio tirakwira ucihe kirira we nduri na kirira tigana kio he ciana ruthiomi kirira ni makaruta mabuku-ini Ngai ne karahorogo mamenyete ruthiomi ona ukuite ugathie mbirira-ini ni magathoma mabuku ni magathikiriria thuya magakorwo kuo ni magatukora Ngai atuiga ni tukamahe kirira we tuhe mwana wina ruthiomi tondu uri ona mangitukora matoe kwaria Gikuyu tungimaheki hatire. Tutigikara tuhenanie tuthaithane twarie tari guthaithana riu ni ithiru because mathani meri Gikuyu tari horo wa ruthiomi thina ungi ona ungiuria spiritualist kana andu amenjagira kirira kigi unduire na horo wa spirituality moigaga atiriri mwana agwo ni kurerwo ni ithe na nyina na ndioi andu haha ngwenda kunyitwo wega niki gitumaga mutumia agikua kana mutumia ore muthuri atigwo na tuiritu twake twiri auge tondoro ni mutumia na atumia ni morere atatu ndikuhikania ngorera tuiritu tutu niki gitumaga atumia magie na thina na mundurume ucio tondu atumia magie thina na mundurume ucio wandu kuga makiuga angiota gutara airitu ni ati oyo wa airitu oro wa period ri na oro wa cramps ri na oro wa mundu muka kwihumba ri na gwitheria ri na kwihaka ri mundurume uyu ri akera ciana ici atia ni atia angimenya wa aka na ukare thina muno nginya sister cia muthuri ucio no igwe cikiuga maundu maritu muno ona ni ekwirwo ni akoma na ciana icio korwo kihitia muno ucio arute nyondo mundurume ucio ndakerita hau gwatuika agire kuhikania tondu ni akoma na mwari akaroragwo uria arathie ainuka gicagi kwao nyina akamuria nduri waikania sister ciake cikarora akairetu kau ona cigakahoji chini ya maji uguo tondu matiretikia mundurume uyu no arere airetu na niguo gutuika pio mundurume ucio ngode kuhikania ni gutindikwo muno society tondu ni mauma aratindikirwo the truth ndangihota kumenya maundu maka na nie ndingihota kumenya maundu maka tondu mundu muka ni ari mwihaririria wake ona rume ni tuwi mugera mutumia waku muthi handu we no nginya wiharirie mbere yake all the time unu kindu mehakaga kire tugoka rafatara kuonio ni mutumia ucio ngi ukuhikia we ndumenya indo cia kweka cia iretu no nginya kire tugoka iretu no we utuite ati wewe muthuri ndukuhikania wenda kire tukau atiri gukahekira ndungihota tondu ri muiretu muthuri uyu uguo ni ukuhikia mutumia ungi kurioka kunyita ciana ici acirere aciekirira kia riko we ndurugaga andu maundu ucio mariko ndungihota no kurirwo ni athuri ariu aria ni toi no muthuri wa kawaida ni gwetha kuinuka kurora ciana ucie uithe no maundu ucio mangi magutinangia gitunguru nyanya tinagio waru uthigagwo ucio ni wira wa mutumia riu we watigwo na ciana cia kuigire wi muthuri ri waga kuhikania ri atumia ni mekurania atiriri ukuhota atia niki gitumite twage kwiyuria uguo he mutumia uyu single mother wina ihe igiri twaga kuga ni agakoma nacio niki gitumaga twaga kuona ndangihota gutuika kihi ndarahura mbira ndihoro wohi ndari muthigi ndangimenya horo wa ciana icio ona horo irua ndaui twitikia niki ati mutumia uyu warira ihe igiri ri sawa no muthuri ntwarega hau ni thina witu wothe umite mundu gwiciria tondu nihota guthukuma no kona kindu ndurabatara mundurume o hau utarabatarira mundurume no hogongoni wa ciana ciaku urorira
na nĩ wega nĩ wega mũndũ wĩ single mother na njigua mũkiuga you are single by choice. Wewe single by choice, thi wethe mũtumia wa mĩaka 70 wĩ single by choice, ũthiĩ wĩkare thĩ nake kahora na ũrore gwake nĩgetha ũtue matua tene, tondũ gacĩra kau ũrauga ga single by choice gakũrehera thĩna. Twakũra ciana ng'ima, kĩhĩ kĩroka nĩ kĩgima gĩthaka, kĩhĩ kĩna rũa rwega, kĩrĩaga wega, kĩrĩre wega, 14 years, mwana mwega piũ, magego nĩ matheru. No mwana ũcio waikara thĩ nake ũkona mũthiro wa rũciũ. Kairĩtu kega, karere wega, konetio nĩ nyina gũthũra arũme, kairĩtu kanini, wagathikĩrĩria ũkamaka. Gũtirĩ mũndũ thĩinĩ wake ngoro-inĩ yake atekĩrĩtwo nyota ya kũnyotera mũciari wake. Angĩkorwo ndarĩrwo nĩ baba, nĩ ngoria baba, mami arĩ ũ. Na gũtirĩ mũndũ wĩna ciana citamoragia ciũria icio, baba no, mami no. Ciana icio ciũragia ũguo nĩkĩ na hatirĩ kĩndũ ũtaramahe. Ndũrĩ kĩndũ ũtahete mwana ũcio. Na wamũthomithia no ũkamũhe gĩa kũrĩa, no ũkamũhe gĩa kũnyua. Oragia baba wao nĩkĩ. We ũkwenda gwĩciria mwana ũcio oragia ithe no nĩkĩ. Tondũ nĩ kaũndũ gekĩrĩtwo thĩinĩ wa ngoro yake, o ta ũrĩa ũtamuonirie kuonga, wekĩrire mwana rũnyondo ũguo, akĩruonga, atarĩ eka rehearsal ya kuonga. Gũtirĩ mũndũ mũkaonagia mwana kuonga. Ekĩraga rũnyondo kanua mwana akonga. The same thing, wendo wa mũciari, wendo wa baba, wendo wa mami, ũciaragwo wĩ thĩinĩ wa ngoro ya mwana. Na kana ũmwĩre nĩ aringirwo nĩ kĩrori, na kana ũmũhe rũgano rũrĩkũ no agetha ithe. Nĩkĩo wonaga ciana ikĩrua, ona itanaruga ũkona mwana nĩ agetha ithe piũ. So mwana wakũra atarĩ ithe rĩ, akũra atarĩ na masculinity, akũra atarĩ na energy ĩmwe, nĩ ta mwana mwonju. No one mũgima mũno. It's a sad reality. Brainwashing ĩna atumia, kũremwo nĩ kũrora kũrĩa kwĩna atumia, nĩkuo kũratũma kũgĩe rĩu arũme Gĩkũyũ-inĩ marehĩtania na manyina mao na magakena. Gũtirĩ ũguo ndũrĩrĩ-inĩ ingĩ. Na ngwenda mũndũ andehere research yake, athiĩ kwa Baruya, athiĩ kwa Jaruo, athiĩ kwa Gĩthii, athiĩ kwa andehere andũ mena marĩtwa ma manyina mao. Nĩ ũkwaga, nĩ ũgũthianga. No Gĩkũyũ nĩ kũrakora John wa maitha. Ũkona mũndũ ũngĩtagwo atĩ Stephen Waithĩra. Na he's proud of it. Trans generation ihana atia. Mũtumia ũcio waheire mwana gĩbandĩ akoe nakĩo akĩagwĩta mũrũ wa nyina, mwana akoe gĩbandĩ na rĩtwa rĩa mũrũ wa nyina rĩ, arauga atĩa, nĩ atĩa aratwĩra. Mwana nĩ akinyia 18 years. Waithĩra woya gĩbandĩ gĩaku wanengera mwana akoe nawe. Kũu nĩ kuuga atĩrĩ ũratũhukĩria ciana. Tondũ rĩrĩ, angĩkorwo maitũguo arĩ single mother, coguo arĩ single mother, wewe single mother, mwana ũcio rĩ arĩtwambũrũkagia kauga atĩrĩrĩ, njĩtagwo Stephen, kana njĩtagwo Kamau wa Waithĩra, wa Wanjirũ, wa Mũthoni. Ĩto nĩho tũkĩrorete, kana nĩho tũrĩ. Gũtirĩ mũndũ ũrũme wĩtambũrũkagia na nyina. Angorwo mũtumia ndwahikire, ciana ciakinya kuoya gĩbandĩ, ĩta mũrũ wa nyina ũrĩa mũkũrũ, reke moe na rĩtwa rĩa mũrũ wa nyũkwa ũrĩa mũkũrũ, moe na rĩtwa rĩa mama we. No ti monetanagio na nyina. Tondũ ona wake akũhika eventually rĩ, mwana ũcio rĩ agaciarwo na mbũri nĩ your brother, ũgĩtuo kĩhĩ kĩa mũciĩ. Ũguo brother yaku rĩ nĩ mũciĩ. Ũgĩgoka wona mũthuri nĩ sawa. No ũtonete mũthuri na mwana akinya 18 years nĩoe na rĩtwa rĩa mũrũ wa nyũkwa. Tondũ ũcio nĩwe makamba gũciara. Ndini ĩgĩũka kĩhenia andũ atĩ mũndũ aciaraga mũrũ wa nyina. Gũtirĩ mũndũ agũrũ gũciara mũrũ wa nyina atambĩte gũciara ithe kana nyina. Twambagia from one generation to another. Ciara thoguo na nyũkwa, ũcoke ũciare your brothers na sisters. Thoguo na nyũkwa no, mami nĩ single mother. Thoguo no nĩ brother yake ũrĩa mũkũrũ, mama we, mama guo. So watu wakũgĩa kahĩĩ ũkũgĩa brother ya mamu wanyu, wagĩa kairĩtu mamu wanyu. Mau mangĩ nĩ magoka later. Angorwo nĩ akagĩa kanda kahika nĩ gũkamenya gũgekwo hĩndĩ ĩyo. No gũtingĩtuĩka atĩ ũragĩa kahĩĩ ka mbere ũgageta your brother. Wagĩa kangĩ. No nginya ũciare a generation earlier
Hatangige oguo, we are losing it. Oguo gwenda ko aja duothe. Solution ni imwe. Solution ya maundu ni imwe tu. Na solution ni yo ri ni andu metikira ati no nginya ciana ciheo uithe. Na tukiri horo wa uithe, turi horo wa ciana kugia na father figure. Na atumia ndu wa kanyambu na maundu maingi muhetwo rugano ruingi mutirahota guthie kurora maundu uria maikarite. Mundu ni single aturagethaga muthuri ugakinya miaka 60 uri single. Solution tutuhena kireka solutions the polygamy. Polygamy is solution. Not to argue maundu maingi muno kiuga migunda yathire kwanga murume anga kiitaga umaraya weri turanie kiuria atiriri to single mother ni aingi ri matari na thuri ri wega ni marere ciana citari na maithe maoi kana wega ni ciana ciheo uithe. So tuguithania polygamy is the solution. Andu no nginya metikire muthuri no age makiria mutumia omwe na wathuri no nginya metikire ukome very strong men. Tuna crop ya thuri matari very strong kumarira mathingira mathirire twatuikire weak. Kumarira twathire nyumba cia atumia twatuikire ta ithu twahikirwo ni atumia tukoma nyumba ciaka. Tutia mathingira ni mathirire manyiro ni aciari tumacokia Ngai enda no mathingira ni mathirire mathirite miaka mingi muno makire maigana na 30. Kuma toi mathingira tugithie nyumba ciaka niho twariteire na turitete miaka igana rimwe riu. Uguo no akira miaka igana rimwe guciaritwo andu igana riu tu generation yaka igana ithue. Ni undu wa uguo ri twakorwo twi weak. Mundu angigatumia ira ndangihota ni kuremwo. No riu tangicokio undu ucio ni kuga single mother megutura maria ingi tugaciaraga nao secretly tugacoka tugoka hakinga-ini kuga turajigwa athuri magitamburukia getagwo ngania wa ngania ndi muthuri wa mutumia omwe ukamenya kiu ni kiugo. Muthuri wa mutumia omwe, what pride do you have in that? Tuli wa mutumia utuike atia ithio twene ria tatwana. Pride yo yukaga ni undu wa maundu matiganite ati mutu ni wa mutumia omwe niki ni getha ki we no wa mutumia omwe haha tugikuona no ina andu 45 mena mahu maku na guku thutha na ngiumbite na guku. Why don't we talk the truth? Tuke tuge atiri argument wetekaniria gutire mwana ogukura atari na ithe wao na watumia ni mwendana tondu atumia ni menda kuragana maigua mutumia ungi ni aciarirwo ni murume thakame ya murume ona gatari nyoka yaciarite. Murume guo ni athie na aciara no amenya ni aciarire gutire undu ungika ucenjio horo ucio na no amenya mutumia ucio ri ena kana ka muthuri waku na twatu twina tuo ri no twa muthuri ucio no wende kuraga tu twa mutumia uyu ungi na thakame ya muthuri ucio uga wendete kiugo tu ruthuro kiugo rumena rwaka rwahandirwo muthungu aka rumena ruru mwahandirwo rukururia mbirira-ini amu aikorwo muthuri uyu woka akwira atiriri mami ka message ka uronire thimu-ini ri ni ka mutumia wiho uranjiarire mwana etagwo ngania wa ngania urenda aterera kumuhikia tuike mutumia wakwa bara yumaga ku ndanakwira muhe gya kuria ndagoka hau muikarani nake mwitanie thafuria egwake murume guo ni gukwenda akwenda auga ndigukuhenia na akwambararia muno wita muka na agutia oiga akwire ma we nawe mae uria wa meoya wenda kuragana wenda kura ni muthuri wakwa angia mutumia ungi no guthie ngithie uthie ku we niwe namba imwe gwaku ucio wahikani namba 2 ni wora tondu namba 2 ni yoka ati tondu gwikana na muthuri uyu woima ri wathie kihiko-ini kia muthuri ungi guthukia utagikorwo ni nyumuro ya ihii cia miaka 21 na ciana citu cia miaka 25 mugaciumba mugaciga mugacithukia ago uwe mugima wina miaka 35 wina miaka 40 na muno guo ni ahikania woima gwaku most likely guthie kwa muthuri ungi kana kihiko-ini kingi kina muthuri wina mutumia uguo woima gwaku wita first wife wathie kwene wita second wife kana third kana fourth wife ni kiugo mwitio tu na kwa guthikiriria amuna muthuri ucio kono arege muthuri ucio na amukane na age kuga ndungigiria gakoma nake
Niĩ ngũkwĩra ũigue waga kũnjigua ndũngĩnyita ngingo. Ndiriumaga nyũmba ta ndathiĩ wĩra ngathiĩ kwa mũka ũcio wanjiarĩire na ngakomaga nake na ngainũka. Ũguo nĩguo mwendaga. Kĩu nĩkĩo gĩkeno. Nĩ gĩkeno kĩrĩkũ? Angĩkorwo nĩ mũthuri waku nĩ athiaga gũkoma na andũ, kana nĩ ahikanĩtie handũ, kana mwana handũ, na ndagatiga gũthiĩ kũu, we kũmenya kana kwa kũmenya gũtikũgiria agathiĩ. No ndũkwenda mũthuri waku agũteithie na akwambararie, akũhe ũhoro ũrĩa ũrĩ wa ma, atĩ niĩ ũngĩkanjaga gũkũ ngoragwo ndĩ kwa ng'ania, na ng'ania nĩ aciarĩte mwana etagwo ng'ania, na kũu nĩkuo ndĩ. Mũtumia ũcio ikarai thĩ mũiguithanie, nĩkĩ kĩgiria mũiguithanie. Na korwo oiga atĩ twendanie itarĩ mbia, aroka hĩndĩ ĩrĩa ndĩ na mbia, nĩ mbia ciaku irĩ kwagĩrĩte, nĩ mbia ciaku irĩ kwĩratahio gũgĩgathiĩ kũu. Ona no korwo mũtumia ũcio ndĩraikia wake na mbia gũgũkĩra mami, ndũtige kwaria, ndũkire ki. Atumia matiendane, ndũ maintain mũciĩ ũyũ mũtumia wa mbere, tiga kuma, tondũ woima rĩ wathiĩ gũthũkia kwene. Ũguo we na caitani atirĩ tofauti, ũguo caitani nĩ kũrĩ, tondũ ũrathiĩ gwĩka ũrĩa watiga gwaku ũtangĩenda gwĩkwo. Wathiĩ gwĩka kwene ũrĩa ũtangĩenda gwĩkwo gwaku. Tondũ ũgĩtiga atĩa mũthuri waku tondũ nĩ ahikania mũtumia wa kerĩ ũthiĩ wakomaga na nĩ mũthuri ũngĩ wĩna mũtumia ũngĩ. Kũu nĩ kuuga atĩa? No rĩu thĩna nĩ mwagĩire mbia. Ũrĩa mũreka mũtirathiĩ gwa thuri mena atumia, mũrauma hiko-inĩ cianyu, mũgathiĩ mũgetha nyũmba mũkeikaria, mũgacoka mũgetha ciana. Okorwo mũtumia wa mĩaka 45 kana 50 years ena mwana wa 21 years. Kĩu gĩkĩ na mũthĩgi na gĩkota gũgĩkoma nawe, no nĩ wathũkia mũndũrũme wa rũciũ tondũ ndagakĩhikania, nĩgetha ũganwo, nĩgetha gũtuĩke atĩ nĩ woimire gwaku tondũ mũthuri ũguo nĩ ahikanirie. Ũrothũrwo nĩ maithe maitũ we. Ngũrorete ũguo, ũrothũrwo nĩ maithe maitũ, aĩka ũguo nĩguo wĩkaga. Mũngĩhota gũkindĩria mĩciĩ na andũ maikare thĩ maheane itĩo, gũtikoneka ikuũ iria ironeka cia thuri kũruma ciana. Amwe athuri nĩ marumĩte ciana. Na ithuĩ athuri twĩyũmie, tondũ tikuga tũrĩega. Na ndigĩikara niĩ njuge athuri nĩ ega. Nĩkĩo ndĩrathaithana na nĩtũgwĩtara mũcemanio wa athuri, tũtuĩke strong, tũhote kũũmĩrĩria na kwaria ma. Ti atĩ wanyitwo na kamessage nĩ mũkaguo ũgatharia. Wanyitwo na mũhiki ũyũ ũkamũte tondũ mũkaguo nĩ amenya ũgathiĩ kũrĩ ũngĩ. Wanyitwo na ũrĩa ũngĩ ũgate ũcio tondũ wamenya tũtingĩtũra rĩu rũgano rũu arũme. No nginya tũrũgame na mũrũgamo ũmwe ta athuri. Na atumia matige gwĩtigĩrwo ta mangĩtũraga. Athuri amwe makorwo mahana kwao mĩciĩ tarĩ ũmbii moyagwo ta irore, mũndũ ainũka nginya akĩrĩraga maithori ta guoya. Heho ĩna athuri mĩciĩ. Rĩu athuri amwe protect na kwĩbanga mũndũ akoraga mũndũ, which doesn't make sense. Kũigua mũndũ oraga mũtumia ndoraga ciana nĩ eka atĩa? No, be a man. Ũngĩthiĩ wĩra mũtumia waku ũkarĩ kĩ angĩka. Hatangĩkinya hau rĩu, we are going to develop weak men, strong women. At the end of the day, tũgũkorwo na a weak family, weak children. Na ũguo nĩyo design ya mũthũngũ. Mũthũngũ design yake nĩko muzzle kana kũnina masculinity ya black man. Now I empower femininity because femininity is never a threat to a white man. Prosperous women, they are never a threat to a white man. A military full of women is never a threat to a white man. Mũndũ mũka mũirũ ndangĩtuĩka threat kwĩ mũndũrũme. But black men, melanin is a big threat kwĩ mũthũngũ. So they are muzzling us. Maratunina. Nikio mara promote LGBTQ. Tondũ mara mno nego promote dawa cia family planning. Na maga promote atumia itaga independent women. Na atumia magatuĩka empowered muno. Na feminism ikaheo mbeca nyingĩ budget ya America. Nigetha ũhoro wothe hunja mũndũ mũkana ũrĩa ciana atarĩ na mũndũ bata wa mũndũrũme. Nigetha ciana citũ cituĩke weak, cigatuĩka ma-gay na cigatuĩka ma-lesbian, tũhuke. Mũthũngũ nĩ akorwo na problem ya Africa na population ya mũndũ mũirũ, tondũ nĩoĩ mũndũ mũirũ nena ũgĩ wĩ igũrũ na ndangĩhota
ugi ucio wa mundu muiru no nginya promote kindu gothe gikunina ruciaro rwa mundu muiru. So feminism targetaga arume. Anything to do with the population target arume. It is us men who are being targeted and we want to be wiped out. Male. No one promotes literary gayism. Gayism is never promoted so much like lesbianism. Lesbianism is being pushed. Why? Because if a woman loves a fellow woman, we are done. Mutumia agitikia mundu muka uri ungi ni mekwendana na muhingiri mabato make ma wendo ni twahuka arume ugaciara nau. Tell atumia ucio, if we raise a generation, girls who are saying they don't want to carry a baby in their womb, we are done as men. And they are there. We have lesbians who are saying they will never give birth. Men are raw. So much hatred for men, which is promoted. So, ukiwa tukiuga mwanasiaro in a basic kind of setup, father, mother, children. Like I told you, some of these videos nesikono ona twakua, and I pray sikono twebirira ine ala magako memuyo hinde yo nimugatuigwa. But we are crying at the onset of lesbianism and gayism in our culture as the Gikuyu. Men are the target. If they are able to muzzle African men, forever and ever, will forever impose imperialism. So I want to urge African women, with my small effort, Yakure's movement here, Atumia, I want to urge all women, Adoma Menye, and everybody should know that anything that is being proposed by the white man is to muzzle up men. If they're able to reduce the number of men in Africa, they have won the war. Adumana sejegi na agenda siya omagi siyaro. Prisons, jails are full of men. And I want to look at statistics. The ratio of men and women. Men are being attacked everywhere. Because black is a threat. Dekina kugaterere. Not only maudu tuneka turea huguyu. No kuna maudu makinyete giko matari kuo. Mone ka atari maudu me magigi. Na ni maudu maitha maitu maria mebirira ini umuthi maria makuire before 1902 magiukira. Mathie makole ati andu amaretwo gay na lesbians maraheo gitio marathikwo ta thamaki ni undu ngituma aciari aitu meyurie ciuria magiukira mbirira-ini umuthi makore ciana cia Gikuyu citoi kwaria Gikuyu no gucoka ukiri-ini ringi. So ithuĩ no kwaria twaragia mundu agathikiriria akeyuria kana uguo twaria undu wina bata kana twaria undu tari na bata agatua matua make na matua mau atua magateithia ruriri. Ona ingihingura thukuru ya Gikuyu ndingĩhota gũthomithia Agikuyu othe handũ marũma kuma Ngong'u nyakare matura ndingĩhota. No we ũngĩharũkwo nĩ thĩinĩ wa tombo waku na wendo waku warire ciana ciaku Gikuyu nĩ wahonokia rũrĩrĩ. We America wĩkũ. So my small contribution nĩ atĩ for a better society gũtirĩ mũndũ mũka wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo atarĩ mũndũrũme na gũtirĩ mwana wagĩrĩirwo nĩ gũkũra atoĩ rũthiomi. All factors remaining constant. Ceteris paribus. Mwana nĩerwo nĩ energy cierĩ.
Makiu single women amwe bakona maruru agimaragia uriguru wa rume matiteithagia rume matingiguteithia no riu ri mukomaga na rume wacio ucio rakoma nake mutwe muthuri waguo no mwere no mune ciana ciaku atuike ithe wao tigana yange maranywa magakoma mutaro we ucio mukoragwo nake ucio onogo ena atumia 40 tondu ena quality cia rume ile irethwo tugithikaya maranywa njohi ya mathangi guteithia ri ucio we urona na mwinake na mukona nake no kamuhe ngoro yaku ni atuike ithe wa ciana ciaku tiakuo ni muthuri wene. That is the only way to get save Rosiaro. Otherwise tukung'ang'ana twethe indo thomithia ciana mwisho kiria tucirege tukona tutigakiona to tugatika ciana zinjuru ukirore cia no kosire hefa tole ko mami wethe bia uthomithie mwana private school ure ngari wike atia na ndina muthuri ukwe ciana icio uithe amwanyu moragi horo wa uru wa thuri no icie maticiarite ihe ni sawa athuri wa meta giko no igathuri matingihota iki kiu ke nyumba gwaku tondu murumaga athuri othe mugatigia thoguo na mugikiruma thoguo tondu mukiruma thoguo ndu uria hanaga ri mutihota kuruma ihe cianyu ago ni kuruma muthuri guo ruma kihe kiu ke nyumba uguo rari horo wa muthuri waku umenye rari horo wa kihe kiu ciarite hau to gigatuika kiu reta aikondo ko takuruma kihe kiu wina kio nyumba ciarite to ni mbego ya muthuri tutika kuruma muthuri ucio kira twikire ni atwikire kira hio na rihio menya uri uguthie na mbere no ti waragie maundu ona ndikimakaga to ngiri ndase mwana muthuri waragia uru wa ciana ciake ona ndungana muthuri uraria uru wakaire tu aciarite ni hinya muno ona by the way on a serious note ni hinya muno ukore muthuri uraria uru wa muka ni hinya muno no ona muthuri wanywa njohi agakoma fara wakiona na stress na ma pressure mago wake atumia ni ngui atumia tiega no urururi ukoragwo na atumia ndidagona na thuri athuri mo kwaria uigwa ndu mecide gikirika ndungikira mucie tene uguo no atumia wathie online kana wathie hayangi maundu ma mekwaria megia athuri no cia athuri acio ni nyamu Herbo ni kuri jeni akiuga rume ni nyamu ni kwaria ciaragia kinarogi akiuga rume mero aba muigaira ni rumwe tu witagwo nyagacu kuri jeni ni ndeiguire inegere ria negeno ni rume ona rume actually ni ometagia nyimbo icio rume ni nyamu ni kwaria ciaragia rurugi rwa rume mero aba dio inago la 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 tondu korwo ni nie ndorire ikirira rume mejegeni no muigaira ni rumwe tu rwa nyagacu bururi mugima urarugama atumia kanyu matu tani nyamu tu nyamu ni koria twaragia twagire kunegena niki muiga arume mero wa bari ona ntuinaga nyimbo icio inyue mwero horo wa nyagacu mutumia utathikagiriria murume mutumia utahota gwika maundu maria agwo ni gwika mutumia utiganiria maundu make no gitagwo nyagacu riu ndakimakire muno ndona inegena ri online ndakirigwa atiriri aya marara kuoguo ri uguo ndatumia kana magitiganirie maundu mao maigwa ruo it's about you yule icio no mane ati twathi na mbere kurora ciana stare na maithe tukugia bia tugutuika busy accumulating wealth tutuike busy giving these children the best life we can but at the same time create a rare breed of species nete wega nenyo mugo tu amatua ira kone kwanirira ani thayo gacoka Gikuyu ngarute mbũri cia kĩama